Ũiguano ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ya West Pokot na aikari no ũrathiĩ na mbere na gũthũka. Ũũ nĩ thutha wa maabitha a KDF gũikia nduthũki ĩrĩa ĩtigĩte andũ erĩ makuĩte na angĩ kũgurara mĩhang'o-inĩ ya ũrĩithi mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Tukasikia mlio ya risasi na mabomu ambayo imepigwa kilomita 2 karibu na nusu kutoka hapa kwa mpaka ya Pokot hapa na Turkana. Na ile ripoti tumepata pale ni kwamba wale wanajeshi wa KDF waliweza kufyatulia vijana ambao wamekuwa wakichunga ng'ombe na hata kuweza kujeruhi mmoja wao ambaye sasa amepelekwa hospitali, amepigwa risasi mguu na amepelekwa hospitali. Maabitha aya nĩ mahithũkĩire arĩithia arĩa merĩkanĩte atĩ marĩ na mĩcinga ĩtarĩ mĩtĩkĩrie na kũrerĩkana atĩ nĩ maingatithirie arĩithia aya arĩa mamarũmĩrĩire makĩenda gũcoka na mahiũ mao, na riboti cionanĩtie atĩ aikari onao nĩ mahithũkĩire maabitha acio na kũmaguraria. Sielewi maana ya KDF ni nini kati ya Wapokot na Waturkana, kwa sababu kama walikuja ili waue Wapokot, walikuja ili wanyang'anye ng'ombe wa Pokot, mimi sioni ya kwamba itatusaidia namna gani. Itasaidia kumaliza vita ama uhasama kati ya Pokot na Turkana aje kama serikali kuu kupitia KDF watalalia upande moja. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku andũ atatũ nĩ moragirwo nĩ nduthũki itũũra-inĩ rĩa Samach na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa yatongoretio nĩ atongoria a itũũra rĩa Kapenguria. Mwaka mũhĩtũku maabitha a KDF nĩ marathire makĩria ma mahiũ 200 itũũra-inĩ rĩa Masol na kũraga arangĩri matũũra-inĩ ma Kadegoi, Kangok na Lotapat marĩa marigainie na kaunti ya Turkana. Atongoria a West Pokot matongoretio nĩ Senator Julius Mugo na mũmbunge wa Sigor Peter Lochakapong nĩ makũmithĩtie ndeto ĩno na kuorota maabitha a ũgitĩri nĩ gwakĩrĩria rũmena gatagatĩ ka aikari a Pokot na aruna ao a Turkana. Oho atongoria aya nĩ moretie thirikari kũmehereria maabitha a KDF kuma gĩcigo gĩkĩ na kũrĩha arĩithia hathara ĩrĩa ĩmagũmĩire. Tunamwambia Duale kama haja ama kama kazi ya KDF ambayo walikuja kufanya ni kunyanyasa wa Pokot, afadhali wasiwe hapa. Handũ-inĩ hake kamishna wa borithi handũ-inĩ hake kamishna wa borithi kaunti ĩno Khalif Abdullahi nĩaugĩte atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrarũmĩrĩrwo. Maya maumĩrĩte thutha wa thirikari gũtũma maabitha a KDF kaunti-inĩ 6 iria ciĩrĩkanĩte atĩ irĩ ũgwati-inĩ. Ribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Derrick Gathũmbĩ.